itherũ twĩ mũrata. na tutige gukiria na ndawa ya kuibia
Mũgatũra wa tene kana ĩrĩa ya waganu na ya ũũru ona makĩria nĩ tũkĩrĩei na mũgate ũcio ũtekĩrĩtwo ndawa ya kũimbia na ti itherũ. Kristo nĩ acokire gũkua rĩngĩ. Kristo ndagacoka gũkua rĩngĩ nĩ ũndũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, nakĩo gĩkuũ gĩtigacoka kũmwatha rĩngĩ, nĩ gũkorwo gĩkuũ kĩu-rĩ akuire mehia rĩmwe, na muoyo ũrĩa arĩ naguo atũire Ngai. O ũguo no taguo inyuĩ na inyuĩ wĩonanagiei atĩ nĩ mũkwĩrĩire ũndũ wa mehia, naguo muoyo wanyu mũrĩ naguo mũtũrĩre Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Amen. Ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũrarĩona kuma Akorintho wa mbere 15 kwambĩrĩria kamari ka mbere nginya ga 11. Rĩu ariũ a Ithe witũ-rĩ, gũcoka kũmũmenyithia ũhoro ũrĩa mwega ndamũhunjĩirie, o ũrĩa mwetĩkirie, naguo mũtũire mũrũmĩtie, ningĩ nĩguo ũtũmaga mũhonoke. Mwakorwo mũgũtũũra mũnyitĩte ciugo iria ndamũhunjĩirie ũhoro ũcio nacio, tiga mũkorirwo mwawĩtĩkirie tũhũ. O mbere-rĩ, ndambĩrĩirie kũmũhe ũhoro o ũrĩa niĩ ndamũkĩrire, na nĩguo atĩ Kristo nĩakuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, o ta ũrĩa maandĩko maigĩte, na atĩ nĩathikirwo, na atĩ mũthenya wa gatatũ akĩriũkio ta ũrĩa maandĩko macio makiugĩte, na atĩ akiumĩrĩra Kefa, agĩcoka akiumĩrĩra andũ arĩa 12. Thutha wa ũguo ningĩ akiumĩrĩra ariũ a Ithe witũ 500 na magakĩra, akĩmoimĩrĩra o ihinda rĩmwe othe. Nao andũ acio-rĩ, arĩa aingĩ marĩ oho ona rĩu, no amwe nĩ gũkoma makomete. Thutha ũcio akiumĩrĩra Jakubu, na thutha wa ũguo akiumĩrĩra atũmwo othe, na thutha ũcio angĩ othe akĩnyumĩrĩra o naniĩ, ndariĩ ta mũndũ waciarirwo atarĩ mũkinyu, nĩ gũkorwo nĩ niĩ ũrĩa mũnyinyi wa atũmwo arĩa angĩ, na ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtagwo mũtũmwo, nĩ ũndũ nĩ ndanyaririre kanitha wa Ngai. No rĩrĩ, wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte nduĩke ũũ ndariĩ, naguo wega wake ũcio ndakinyĩirio, ndatuĩkire wa tũhũ, no nĩ ndarutire wĩra ngĩĩnogia mũno gũkĩra acio angĩ othe. No ti niĩ ndarutaga wĩra ũcio, nĩ wega wa Ngai ũcio warĩ hamwe naniĩ waũrutaga. Tondũ ũcio-rĩ, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ niĩ kana nĩ acio, ũhoro ũcio noguo tũhunjagia, na noguo inyuĩ mwĩtĩkirie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Oh
yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango ũcio wa 24 kwambĩrĩria kamwari kau ka mbere. Na mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o gũgĩkĩa-rĩ, magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ makuĩte mĩnyamũ mĩnungi wega ĩrĩa marathondekete, na magĩkora ihiga rĩrĩa rĩarĩ ho rĩgaragarĩtio rĩgathengio mbĩrĩra-inĩ. Magĩgĩtonya thĩinĩ na matinakora mwĩrĩ wa Mwathani Jesũ. Gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa marigĩtwo nĩ ũndũ ũcio, makiumĩrĩrwo nĩ arũme erĩ mehumbĩte nguo cia henahenagia marũgamĩte hakuhĩ nao. Na rĩrĩa atumia acio metigĩrĩte mũno, makĩinamĩrĩra maroretie mothiũ thĩ, arũme acio makĩmoria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma mũcarie ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ ndarĩ haha no nĩ ariũkĩte? Ririkanaai ũhoro ũrĩa oigire rĩrĩa aratũire Galili atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo atakaneanwo moko-inĩ ma andũ ehia na ambwo mũtĩ igũrũ, na mũthenya wa gatatũ nĩ akariũka. Nao makĩririkana ciugo ciake, makĩinũka makauma mbĩrĩra-inĩ na makĩria arĩa 11 na arĩa angĩ othe maũndũ macio mothe. Na rĩrĩ, Mariamu Magidali na Joana na Mariamu nyina wa Jakubu ona atumia arĩa angĩ marĩ hamwe nao nĩo mendire atũmwo mohoro macio, na atũmwo makĩona ciugo icio tarĩ cia ũrimũ, makĩrega kũmetĩkia. No Petero agĩũkĩra agĩteng'era mbĩrĩra-inĩ, nake ainama arora thĩinĩ, akĩona matama marĩa ma gatani maige mwĩki. Akĩinũka gwake agĩgĩarĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wekĩkĩte. Injili no ĩrathiĩ na mbere. Rũgamĩte ũguo tumbũre wĩtĩkio wa Nikea kaburi namba 73. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, cionekane tonekaga na agĩtĩkia mũthenya ũmwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, gawacũne wa mũmwe Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri,
magiciarwo guo na tondu no kia wito Kristo ni ogire gutire mundu ona uri kungota gutonyo thamakine wa Ngai atabite gucero na mai na roho mutheru tuko shida muthaitha moe Ngai ne wito wa Yesu Kristo mwathani wito nigetha he kona tutu ni undu wa tha ciake na wega wake uturo tari wa muciarire na guono wa kubatithio na mai na roho mutheru na tutuo andu a kanitha mutheru wa Kristo na tutuike ciĩga irĩ muoyo ciaguo araitũhoe Ngai mwene hinya wothe na ũtathiraga we wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake na thabina matikonde maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ ningĩ ũgĩtongoria ciana cia Isiraeli andũ arĩa marĩ aku makĩhetũka iria iture na matione ũũru nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ngerekano gakũ waku mũtheru na ningĩ ũkĩamũra maĩ na ũndũ wa mũguo mũhonokia witũ mwende ma Jesu Kristo rũĩ-inĩ thĩinĩ ũrĩa wĩtagwo Jordan matuĩke ma gũthambia mehia ma andũ mehia tũgũthaitha tũrore twana tũtũ na ũtũiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria itangĩgereka na ũtũthambie na ũtũtherie na hinya wa roho waku mũtheru nĩgetha tũhonokio kũrĩ marakara maku na twĩtĩkĩrwo tũtuĩke andũ a thabina ya kanitha wa Kristo kũna ningĩ tũikare tũrũmĩrĩre tũkwĩhokete ona tũkenete nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra tũkũrwo nĩwe na tũtũre twenda-inĩ tũhetũke ndiũ cia thĩ ĩno ithenanagia nĩgetha thutha tũgakinya bũrũri wa ũtagathira na ũthamake kamwe na tuo nawe tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ Ngai mwene hinya wothe we ũtakuaga mũteithia wa arĩa othe mũragĩra mabataire na mũtangĩri wa arĩa moragĩra kũrĩ ũmateithie na nĩ ũmwe wa arĩa makwĩhokete ona kũriũka kwa arĩa makuĩte nĩ tũgũkaĩra nĩ ũndũ wa twana tũtũ nĩgetha rĩu tũrehetwo ũbatithio waku mũtheru tuone kuoerwo mehia matuo nĩ ũndũ wa gũciarwo rĩngĩ roho mũtheru oya twana tũtũ mwathani o ta ũrĩa mũrũgũ mwene ma eranĩire rĩrĩa oigire oya nĩ mũkũheo mathaira nĩ mũkuona rikarikai nĩ mũkũhingũrĩrwo ũguo no gĩtũhe ithuĩ tũkũhoya tikĩrati ithuĩ tũgũcaria tuone tũhingũrĩre mũrango ithuĩ tũkũringaringa nĩgetha twana tũtũ tuone kĩrathimo gĩtagathira gĩa gũthambio gwaku kwa igũrũ na tũkene ũndũ wakuo ningĩ tũgakinya ũthamaki-inĩ waku wa tene tene ũrĩa wereni na kanua ga Kristo mwathani witũ atĩ nĩ ũkaheana Kei tũrũgame ithuothe tũgĩmũhunjia tuone ciugo icio athikĩrĩria iciugo cia ũhoro mwega o ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Mariko mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru mũrango wa 10 na gacunjĩ ga 13 nao andũ makĩmũtwarĩra twana atĩ atũhutie nao arutwo makĩmakania nake Jesũ ona ũguo akĩranga na akĩmera atĩrĩ rekei twana tũke kũrĩ niĩ tigai gũtũgiria amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta tuo mbũra atĩrĩ nama ũndũ wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta twana ndagatonya guo ona kana atĩa agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make ningĩ agĩtũrathima agĩtũigagĩrĩra moko andũ aya inyuĩ nyenda thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwega nĩ mwaigua ciugo cia mwathani witũ Kristo ta ũrĩa athanire atĩ twana tũtwaragwo kũrĩ we na ũrĩa atetirie arĩa mendaga gũtũgiria tũkinye kũrĩ we ona ningĩ nĩ mwaigua ũrĩa atarire andũ othe magerie gũtuĩka ta tuo ũrĩa tũtarĩ na ũũru ningĩ nĩ muona ũrĩa amenyithirie andũ ũrĩa endaga gũtuĩka wega na ũndũ wa maũndũ marĩa ekire makĩonwo nĩyo nĩ gũkorwo nĩ atuoire na moko make agĩtũigĩrĩra hĩmĩtwo agĩtũrathima nĩ ũndũ ũcio tigai kũgĩa na mathangania no ĩtĩkiai na ma atĩ nĩ tũgwĩkĩra o ũguo na wega wake twana tũtũ twĩ haha na atĩ nĩ egũtuoya na moko ma tha ciake na atĩ nĩ egũtũhe kĩrathimo kĩrĩa kĩa muoyo wa tene na tene ona atĩ atũme tũgaĩrwo ũthamaki ũrĩa ũtathiraga wake ũrĩa ũtathiraga nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũmenyete na ma ũrĩa ithe witũ wa igũrũ enda gwĩka twana tũtũ wega o ta ũrĩa tũmenyithĩtio nĩ mũriũ Jesu Kristo na ningĩ tũtarĩ na mathangania atĩ nĩ egũtwĩkĩra wĩra ũyũ nĩ tũtuĩkaga wa kũrũmĩrĩra Ngai tũkĩrehe twana tũtũ ũbatithio-inĩ wake nĩ tũmũgathei tũmwĩhokete na ngoro citũ na tuge basi tuketi
hĩndĩ inyuĩ mũrabatio ciana rũgamai na arũgamĩrĩri ao simame atĩ rĩrĩa andũ inyuĩ nyenda mũno nĩ mũrehete twana tũtũ haha nĩgetha tũbatithio na nĩ mwahoya atĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo atĩke gũtwamũra na gũtwehereria mehia matio na gũtwamũra na Roho Mũtheru na gũtũhe ũthamaki wa igũrũ naguo mũhotaga nĩ mũigũra Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ thĩinĩ wa wake mwega atĩ nĩakaheana maũndũ macio gwake na atĩkaga gũthiĩ ake we mwene ndakaga kũririkana no makĩria nĩkaga na makũreranĩire nĩ ũndũ ũcio tondũ wa kĩrĩro kĩu gĩa Kristo twana tũtũ nĩ twagĩrĩirwo twene kwĩranĩra na tũnua twanyu inyuĩ mũrĩ aciari ona arũgamĩrĩri atuo nginya rĩrĩa tũkĩgera twakwĩrana tuo twene atĩ nĩ tũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe na nĩtũrĩtĩkage ũhoro wake mwega mũtheru wa Ngai na tũrĩiguaga maathani make na twĩkage o ta ũrĩa athanĩte namo. Nĩ ũndũ ũcio nĩngwenda mũnjokerie inyuĩ mũrĩ aciari na arũgamĩrĩri ithenya rĩa ciana ici mũrehete atĩrĩrĩ mũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe na nguthi itarĩ bata ona mwago wa thĩinĩ ona kwĩrĩa maũndũ ta maya ona kwĩrĩa kwa mwĩrĩ ndũkanamũrũmĩre kana ũtongoragio nĩmo mũgũcokia nĩ kũmarega mothe atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai we mwene hinya wothe Mũũmbi wa igũrũ na thĩ ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ atĩ nĩ aciarwo mwetagwo Mariamu ũrĩa wagĩire gwĩrwo wa Roho Mũtheru na atĩ nĩ anyerwo hĩndĩ ya Pontio Pilato na akĩambwo mũtĩ igũrũ na agĩkua na agĩthikwo na agĩikũrũka kwa ngoma ningĩ atĩ mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ akĩhaica igũrũ na atĩ nĩaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai we mwene hinya wothe na atĩ nĩakauma oke gũkũ acirĩra mĩmbũra makuĩte ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru kuongererwo kwa mehia na kũgũrũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira mũgũcokia maũndũ mothe rĩrĩa metĩkĩtie nama atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda ũbatio wĩtĩkio ũyũ ũguo nĩguo ngwenda na atĩ ndũrĩkaga maũndũ marĩa wendaga Ngai ekage na wĩiguage maathani marĩa mathuuri make ũmarũmagĩrĩre na ũthiage na ngũgĩthiĩ namo matukũ mothe ma muoyo waku ũcokia rĩrĩkaga ũguo basi tuketi twahoya kanitha tũkaigua igũrũ amen. Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha tiga gũtũma thĩ ya ngano ya tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa twana tũtũ athikwo nĩgetha thĩinĩ watuo acoke haume mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ amen. Kĩra gũtũmĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ wa ciana ici na maũndũ mothe ma roho maikare na makore thĩinĩ wa ciana ici amen. Kĩra tũma ciana ici igĩe na hinya nĩgetha ihote gũtooria Shaitani kũna na thĩ ĩno na maũndũ ma mĩĩrĩ yao amen. Mwathani Ngai we mũgathe nawe ũtũraga hingo ciothe na wathaga maũndũ mothe mena mĩĩnjĩ tiga gũtũma tondũ wa tha ciaku arĩa othe marehetwo haha matuĩke andũ aku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga ningĩ atĩ maheo maũndũ mothe ma igũrũ na mũcara wa tene tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ amen. Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga hingo ciothe we Mũrungu Jesũ Kristo na we ũrĩa mwega waurire maaĩ na thakame rwaru-inĩ rwake ũrĩ bata mũno ningĩ ũrĩa wathire atũmwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ikĩria twagũthaitha muoyo ma gĩkundi gĩkĩ gĩaku na wamũre maaĩ maya matuĩke ũhoro wa ilo wa gũthambia mehia ma andũ mehere na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ciana ici tũkũbata thĩinĩ wa mũrĩu ciũrwo nĩ wega waku na cikaraga hingo ciothe ci ciana cia thiritũ yaku cikwĩhokete na iria thure nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Haya, evangelist leta mtoto ili tuwabatize na wadhamini wao ili ndio unamsimamia. Haya basi banaye hapasa kukura ikidwa urani gara kananyite ni kare hapo. Aya tuambie kupatia kia
aria utakaigua thoni kubrana kwa Kristo na wakwire mutharaba iguru niguturia muthigari wake na mkate yake omĩrĩirie kĩũngano-inĩ gĩake gĩa Kristo ongerera matukũ make mothe magathira. Amen. Okay. The next one. Anaendelea kujibu mmoja. Haya, wewe unakaa pale hii. Mwana uletwa. Zaid Maina ndakupa tuna watu ya gaide wito. Dari agai murio, dari agai kila mwana wa tozi mwadikiro wa Kristo na toa mwekera roli wa mudharaba rutweke kemendia gya gwata leo yakaigwa kubrana doni kubrana kwa Kristo urado mudharaba iguru na ne gukora duga yake na mugari wake omiriye kibroini yake ira matsuko make mode magadira. Amen. Okay. The Lord Church, mwathani agocwo jehova ukoniura ariona ukirugamana maguru maku ucoke uheirwo niba high five ucoke umwire ni ariukite twithaikire tondu ni ariukite mwire e muoyo amen rwimbo rurenda kuina ni kuga ati ni kuafamu ati e muoyo amen makofi kwa Bwana twende.
ukigharimu uhai wake ili tuweze kupata wokovu. Mwathani, tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra mũnene Jesu Kristo arutire mũtharaba-inĩ, atĩ ũmũthĩ tũtigĩre ũrĩa tũhana ũmũthĩ, no tũrĩ ũrĩa tũhana nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩake na kũriũka gwake. Mwathani, thengiũ mũno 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 nĩ ũrĩa ũcirutĩte thĩinĩ witũ, ona makĩria gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Mwathani gĩkoretwo gĩthiĩte gĩkĩagaga thĩinĩ wa mũtũũrĩre, na tũkamenya na ũndũ wa kũriũka kwa Jesu Kristo atĩ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. There is hope, there is still right at the end of the tunnel. Ona kwĩkorwo maũndũ nĩ maritũ mũno Mwathani, nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Jesu Kristo, na nĩkĩo mahinda maya rũcinĩ tũkũrehe maũndũ maitũ moko-inĩ maku, marĩa mamwe twagĩte kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wamo, maũndũ tũgeretie makarema, no nĩ tũĩ Ngai no ũrĩ tũhotithia gwĩka mahinda marĩa magĩrĩire. Twagũcokeria ngatho nĩ akristo a kanitha ũyũ arĩa Mwathani ũrĩ nyũmba-inĩ yaku, gĩtĩkĩre kũmaririkana mũndũ rita rĩake na maũndũ marĩa Mwathani mũndũ akuĩte. Twaneana kanitha witũ moko-inĩ maku Mwathani gũkũ All Saints Limuru, na mabataro ma kanitha no ũtungata waguo. Mwathani ũtwĩkĩre hinya mũno ũhoro waku na ũkũriũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, atĩ kanitha waku nĩ ũkwĩhanda, na to wiki wa gũkũ All Saints, ona kanitha wa thĩ yothe. Twambararia bũrũri witũ na kũrĩ Mwathani, na tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtũĩ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani, maũndũ maingĩ nĩ matũgĩtĩire hinya, no Mwathani kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ o harĩwe, atĩ nĩ ũgũtũthondekera njĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩa gũtarĩ njĩra. Twahoya arĩa mangĩkorwo marwarĩte me mathibitarĩ-inĩ ona kanitha waku mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũĩ atĩ tondũ wa mĩtũrĩre ya Kristo ahũrirwo nĩ tũrĩkĩtie kũhonio. Twaiga maũndũ maitũ mothe moko-inĩ maku Mwathani, ona andũ aku magĩcoka gũthiĩ mawĩra-inĩ kumagia mũthenya wa Tuesday, Ngai wĩtĩkĩre kũmagitĩra na ũkamahe ng'endo njega. Gĩtũikarie Mwathani, ona tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku, ona tũgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na ngwatanĩro theru Mwathani, tuĩrwo nĩ wega waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Tũkũina rwĩmbo nĩgetha arĩa mena gĩcunjĩ gĩa ikũmi magĩe na mweke wa gũcokia fungu la 10 ama njia ingine yoyote ya kumshukuru Mungu apate nafasi ya kufanya hivyo. Na ndona rwĩmbo rũrĩa rwandĩkĩtwo nyendaga ngĩthoma rũgano rwa tene. Okay, reke tũrũgame tũine rwĩmbo rũu. Oh,
nĩũndũ wa ndungata ciaku aya mauma-itĩ-inĩ ciao nĩgetha moke marehe gĩcunjĩ kĩa wĩikũmi thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na magathĩkĩra kiugo gĩaku Mwathani. Thengiũ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmatungatĩra na makĩria wa kũmahe ngoro ya gũkwenda ona ũtungata waku Mwathani. Na tondũ ciugo ciaku itũrĩte tũkũgerie na nĩtũkuona maũndũ marĩa manene ũgũtwĩkĩra Mwathani, nĩguo ingĩkũhoya mahinda maya ndungata ciaku cia kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ikũgeretie Mwathani. We pray that you may cover them with the precious blood of Jesus Christ. Umahithe Mwathani, wema yaku nĩ ũtũhoe igũrũ rĩa ndungata ciaku, ona thayũ waku Mwathani, ona increase kuongerereka biacara-inĩ na maũndũ mao marĩa Mwathani ũmahete, nĩgetha matikanatingiarĩrwo na ũndũ wa gũka kũrĩa gĩcunjĩ kĩa wĩikũmi Mwathani. Kĩigue mahoya marĩa marario thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ndungata ciaku Mwathani, na ũmacokerie Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio inyuĩ mwĩ kĩgongona gĩkĩ tha cia Ngai irongerereka thĩinĩ wanyu, ona wema ya Ngai ĩikare thĩinĩ wanyu, ona prosperity na shaitani ahotwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu na mũgĩe na mũtũrĩre wa ũhotani. Na ndapronounce ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you very much. Leader Jennifer alikuwa anataka kushukuru na kusema asanti, kwa hivyo atusalimie, alafu sasa aseme tu kwa nini pengine nataka kusema tu asanti. Hiyo ni kitu ya muhimu sana, huwa na ushuhuda. Ndiarĩ gũkũ nĩ tondũ Saturday warĩ mbere ya hĩndĩ ĩyo, arĩa mokire nĩ mũkũririkana nĩ ndarĩ na igongona rĩa kũgũrwo. Nĩ mũĩ of course kuma rĩrĩa ndokire gũkũ ndĩ mũtumia wa ndigwa, mũthuri wakwa akuire tene 1993 na nĩ akoretwo ambĩrĩria process ĩrĩa makinya marĩa magĩthiaga ma Gĩkũyũ mũtirakĩmenya. Na rĩu twagĩikara matukũ maingĩ ngĩthiĩ kũrĩ andũ ao ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ Kĩmani ndarĩkĩtie kũngũra, nĩndĩrenda mũke mũrĩkie kũngũra. Na rĩu ũhoro ũcio nĩguo twarĩ naguo, koguo actually nĩ ndamicire Sunday yarũmĩrĩire Thanksgiving, family Thanksgiving day, na ngĩgĩa kĩrĩko na Ngai na nĩkĩo ndĩrenda kũhingia ũmũthĩ ũyũ. Karibu hapa Marii, basi piga magoti hapo keitoe. Mwathani, thank you Mungu wa mwarimu wothe leader witũ Jennifer, nĩ tondũ akoretwo na mũrigo wa gũka gũcokia ngatho, nĩ tondũ nĩ thirĩ na kĩrĩkanĩro akwĩrĩire atĩ nĩ agũka gũcokia ngatho. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku agũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa family yake na marĩa mothe Mwathani agereire, na ũrĩa Mwathani wanamuonekana na thĩinĩ wa family yake Ngai. Ona kuga mĩaka mĩingĩ athirwo nĩ mũthuri wake, tũrĩ wamũrekereria Mwathani, wanamũrũgamia gatagatĩ ka ndigũ nene cia mũtũrĩre, ona ũtungata-inĩ wake tarĩ leader Mwathani, na nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ na wa cukuru kũrĩa atũraga mĩaka mĩingĩ, na koguo akaigua yũrĩtwo nĩ gũgũcokeria ngatho, akwĩre Ngai wĩ mwega wĩ mwagĩrĩru, tondũ nĩ akuonete we mwene nena ũira wa atĩ Ngai nĩ ũkoretwo mwena wake. Gĩthiĩ na mbere kũririkana family yake Mwathani, gũtiagaga makũmbĩ family-inĩ, gũtiagaga maũndũ marĩa mangĩritũhera ndungata ĩno yaku, no nĩ twamambararia mothe na kũrĩ we, nĩgetha Mwathani ũhotanĩre Jennifer mwarimũ leader witũ, ona mũtũrĩre ũcio ũngĩ enaguo wake wa gũtũũra. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio leader Jennifer, I commit you and your family in the able hands of God. May you continue to experience the love and mercy of God upon your life. May you continue to experience the provision of God in your family, and may you continue to enjoy the peace of God within your family. Na twahoya mũthĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ
na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Okay, thank you so much Marie for that. Basi ili tujiandae kusikia neno, tumewakaribisha katika ibada hii. Tutaki kuchukua muda mwingine nigeya tuigue kiugo kia Ngai na njira nguhi na twehanie guthiucirika-ini tukurugama na iguru nigetha tuine muhonokia arogocwo. Tusimame tuimbe muhonokia arogocwo na tujiandae kusikia neno la Mungu. Ni wakati ambapo tunajiuliza, je, mambo yako namna gani? Kwa Jumatano mdoni akanitumia message akasema, "Dadi, ulikumbuka kuandika barua ya kwamba utalipa ndio nipewe kadi ya exam, kwa sababu wanaanza exam Tuesday."
Ile people zote anasemaga ati mwanaume ikiwa mifuko imetoboka, hiyo ndio ugonjwa. Ikiwa hakuna kitu kwa mfuko, wewe ni mgonjwa. Wakati mwingine tunakutana namwambia mimi nimetoka hospitali na anasema sio ugonjwa bwana. Sio ugonjwa. Ni vile huna kitu kwa mfuko. Wewe ni people zote. So mwanzoni akanikumbusha kwa sababu huwezi kuingia kufanya exam ikiwa huna exam card. Nikamwambia niliandika. Sasa wakati nilikuja nyumbani akaniuliza tena ulipata message yangu? Akasema nikujibu sikupata. Akasema niliandika. Nikamwambia tunenda kwa ready tuitishe kadi. Ukose ni kweli nilikuwa nimeandika. Kwa hivyo tuko wakati saa hii watoto wanaenda kufungua unaanza kujiuliza ni nani utaenda kuona. Eti go. Kwa sababu watoto ni lazima warudi shule. Lakini tuko hapa tunasherehekea ushindi wa Bwana Yesu Kristo. Madhani ya Mungu. Unapoangalia watu watakwambia mimi nimesoma, nimemaliza kosi yangu, lakini kazi sijapata. Utauliza wengine akwambia kuna katibarua nimepata, lakini sio ile nimesomea. Na wazazi wamelipa pesa mingi kusomesha huyo mtoto. Ama pengine tumejisomesha, unakuta ni shida. Huwezi ukajua kesho kutakuwa namna gani. Lakini yule tunayemjua anajua kesho itakuwa namna gani. Haleluya. Na umesikia tu watu wanakuuliza tunaelekea wapi? Turolete. Hebu muulize mwenzako na pengine atakupea jibu. Hebu muulize turolete. You know? Na ni swali sisi kama wachungaji tunakutana hata mtu anaongeza nyinyi mmeokoka na nyinyi ni watu wa madhabahu. Mungu anasema nini? Na pengine hata wewe tungeenda uuliza achidiko ni yeye. Mungu anasema nini? Kwa sababu pengine kwa sababu ni senior anaweza kuwa tayari Mungu amemfunulia na haja kufika kwangu. Tuelewane. Lakini nami nikikutana na nyinyi kwa engineer utaniuliza mtu gateli ngao turolete. Nami nitaambia nitaenda nitauliza achidiko maya achidiko turolete you know? Na ni maswali tunajiuliza kwa sababu unaangalia unashindwa, unaona mambo haiko mzuri. Pengine mnaambiwa sasa kuchuna kwa sababu tumeprune chai, msikuje kila siku. Mkuje siku moja kwa wiki. Na bado hutaambia watoto tumefunga na kuomba. Watakwambia wakati wa kufunga na kuomba wa dhamu imeisha. Hapo ndipo tuko. Lakini pia wale ambao wameweza kuinvest tumeona market zikienda chini. Na wengine huwa tuliokoka tukijua kwamba ndani ya wokovu kuna mazuri. Na neema ndani ya wokovu kuna mazuri, lakini huenda ikawa sio yale mazuri tunatarajia na hayakuji wakati tunayatarajia. Kwa hivyo wenzangu, huenda ikawa yale yote tunapitia na mizigo tunabeba. Wewe kama mama wa mtoto, watoto wameletwa wamebatizwa, lakini sasa hivi ni kunyonya tu. Ngoja afika wakati anaanza kukula na anataka kuenda shule. Na anataka kuvaa kama wengine na abadilishi, ndio mtajua. Wakati wa kuconceive ilikuwa ni raha. Lakini saa hii imeanza. Najua mlikuwa mnatafuta evangelist ndio mjiandikishe wasipitwe na kubatizwa. Najua wengine mkitafuta wasimamizi mliulizwa maswali. Mpaka mnatuma picha ya kwamba nyinyi ni wa Kristo na mlibatiziwa hapa. Ndipo zote nilikuwa ananiambia kwani ni yupi? Alikuwa ananiambia sasa huyu ni mbatiza sasa leo achidiko tumebatiza mtoto yake. Oyo nikaona kapicha fresh from the farm. Huyo ndipo zote ananiambia. Kwa hiyo ni kwanza naona vile hiyo kazi ya Mungu tumeifanya. Kwa hivyo shida hazijaingia na kujiuliza kwani wokovu ni hii? Tunajiuliza hivyo. Tumekuja inaweza kuwa ile hope ya kufufuka kwa Yesu Kristo tuione kama haiko karibu na sisi, tuione iko kwa umbali na hatujaikaribia. Lakini leo nataka kuwakumbusha ya kwamba
sisi wenye tumekubali Yesu Kristo, msingi wetu umejengwa kwa foundation yenye ni unshaken foundation. Mada ni agosho ya ufalme wa Mwenyezi Mungu, the foundation that cannot be shaken. Kufufuka kwa Yesu Kristo, tunakumbuka wafuasi wake walikuwa very excited wakimfuata, wakaacha kazi zao na walikuwa na kazi wakifikiria mambo itakuwa sawa. Ikafika mahali wakaona hatuna hope. Lakini siku ya tatu wakati Yesu Kristo alifufuka, manake Kristo na nguvu zake na nguvu za Mwenyezi Mungu huwa zinapita yale yote tunapitia ulimwenguni huu. Ndio kaanza kuona, na wakati waliona akamega mkate, wakasema gai ni Yesu. Haleluya! Macho yao yakafunguka wakaona. Vile tuko huwa tunaweza tujiuliza, kwani tumaini letu iko wapi? Wewe unatumainia nani? Mimi natumainia nani? Wakati huu sasa tunapitia hayo yote, na sisi ni Wakristo. Wengine wanauliza wale walichagua, tuliwachagua. Je, kazi mmetufanyia? Hizo basari tunasikia tu ziko, lakini tukifika tunaambia zimeisha. Zinapitia zikienda kwa nani? Ndio pengine yende kwa huyo fulani, mahali zinapita zikielekea. Kwa sababu unauliza unakuta basari zimeisha. Ama wewe umekuja umechelewa, ama sijui excuses. Huenda ikawa basi hatuna tumaini. Ikiwa tumaini letu ni kwa viongozi, we will be disappointed. Etigo. Na tumekuwa disappointed. Ikiwa tumaini lako ni kwa binadamu, utakuwa disappointed. Lakini ikiwa tumaini lako ni kwa Yesu Kristo, utasimama imara. Mada ni agosho. Wimbo wa 228 ama 179, nadhani inaweza kuwa ni 179 kwa system yako Lizi. Ni testimony, ni ushuhuda wa mtu wangu na wako, ya kwamba kwengine kote ni just seeking sun, lakini damu ya Yesu Kristo tunasherehekea ile alimwaga siku ya leo. Kwengine kote ni mchanga, lakini ni kwa jiwe madhani ya gosho hapo. Kwa hivyo leo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo, sio kuja tu kwa ibada ya Jumapili, lakini kuishi na tukiwa na tumaini ya kwamba Yesu Kristo atakushughulikia, atanishughulikia. Haleluya! Imani yako ndio itakusimamisha. Mahali umekosa njia atakuelekeza. We dare hope.
tunakuja hata ikiwa tunaona mambo hayako mazuri, tunasema Mwenyezi Mungu, imani yetu iko ndani yako. Si ati tuko na imani ambaye ni perfect, hapana. Ni kuamini tu ya kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo is enough. Madhani ya Gosho. Hiyo tu, kuamini ya kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo inatosha. Mwambie mwenzako, kufufuka kwa Yesu Kristo inatosha. Madhani ya Gosho. Utosheke na hiyo. Ikiwa miguu inauma, utachukua kamkwaju, utajiambia kufufuka kwa Yesu Kristo inanitosha. Madhani ya Gosho. Ukishindwa kuimba, utasema tu hata ikiwa sauti haitoki, wanakwaya, kufufuka kwa Yesu Kristo inanitosha. Yesu alisamehea wale wote walikuwa wanamtendea. Kwa hivyo hata ikiwa unabaki tu ile upendo kidogo, mtu amekukosea, hata ukimuona tu unasikia vibaya, lakini kuna kaimani kidogo kamebaki na kuna upendo kidogo mabaki, itumie. Kama vile wenye wako na gitaa wanaweza kuicheza, alafu ukute hizo string zake zimekatika, kuna baki kamoja tu. Lakini ikiwa ameweka kuperform, atajaribu tu atenda kupiga hapo kamoja, naye aonekane hata yeye alikuwa kwa stage akiperform. Hata ikiwa tu kuna baki hapo kadogo, upendo ama imani itumie, piga gitaa. Madhani ya Gosho, piga gitaa. Kama vile tu wakati mwingine unaweza kuwa sauti haiko, lakini unasema kwa sababu ulikuwa umeamua kumuimbia Bwana, unakaa tu, sauti utaitoa ikiwa iko chini. Wakati mwingine naangaliaga tu hawa shosho wetu Wanjiraine na Watito, wakikuja tu wakati mwingine ni baridi, lakini wamekuja. Na tunajua kuna shida zingine, tunajua mara ni mguu, mara ni hip, mara ni knee. Utaona Wednesday sana. Sijui ni kwa nini Wednesday wakati mwingine inakuwa ndio iko baridi zaidi. Lakini utaona tu wamekuja. Ni kumaanisha anasema hata ikiwa kidogo tu naenda, kwa sababu kufufuka kwa Yesu Kristo unanitosha. Haleluya. Na wewe mahali uko, kumbuka wa malaika. Unaposoma Injili ya Luka Mtakatifu, mahali tumesomea sura ya 24 mstari wa 6 na wa 8, malaika akawaambia wanawake walikuwa wameenda, wanafunzi walienda, lakini vile sasa Yesu Kristo alifufuka siku ya tatu, ndio imani yao ikarudi. Wanawake hawakuwa wanaenda kuona mwenye amefufuka, walikuwa wanaenda kumpaka perfume ama manukato mwili wa Yesu Kristo. Lakini wakati wakakutana na Yesu Kristo akiwa amefufuka. Na ndio malaika akawauliza, mbona mnatafuta aliye hai ndani ya wafu? Kwani hamkumbuki yale maneno aliwaambia akiwa nanyi Galilaya, ya kwamba ni lazima apitie haya yote, ateswe, asulubishwe msalabani, lakini siku ya tatu atafufuka. Biblia inatuambia mstari wa 8 ati ndio nao wakakumbuka yale maneno aliyowaambia. Mahali popote pale utakuwa, kumbuka maneno ya Yesu Kristo. Madhani ya Gosho. Mwambie mwenzako uwe unakumbuka maneno ya Yesu Kristo. Yale yeye mwenyewe alisema. Ikiwa alisema atakuongoza, atafanya nini? Atakuongoza. Ikiwa atasema atakubariki, atafanya nini? Na kuna ile wimbo wanakuwa wanatuongoza ati akisema atakubariki hakuna atakaye. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani? Madhani ya Gosho. Mwambie mwenzako akisema atakubariki atabariki, hakuna atakayezuia. Mwambie huenda ikawa hiyo ndio anataka kusikia tu siku ya leo. Akisema atakuinua hakuna atakayezuia. Akusema atakuongoza hakuna atakayezuia. Leo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Tuwe tunakumbuka yale maneno alisema ya kwamba hata tuacha kama. Bwana Yesu asifiwe sana.
huenda ikawa ulikuwa unafikiria Yesu Kristo hakushughulikia. Huenda ikawa ulikuwa unakuwa kama wale wanafunzi, hata wengine walikuwa wamerudi kazi yao fishing. Peter akiwaongoza, John akimwambia, John ni mwenye aliandika bado Injili, nami tutaenda na wewe. Huenda ikawa imani yako kwa sababu ya yale umepitia, mtu amekupaza, umeshindwa na kumsamehea, lakini kuna kaupendo kidogo kamebaki. Ningependa ikiwa pengine pia imani yako kuna kidogo inabaki, ukaweze kusimama tuiakishe tena. Tuombe pamoja. Ikiwa kuna imani kidogo tu unaona inabaki, lakini hutaki kwa sababu unajua ya kwamba unataka kukumbuka yale maneno ya Yesu Kristo, na ndio tunakumbuka siku ya leo. Usimame tukaweza kuomba. Pengine ulikuwa unaona kama mambo ni mazito zaidi, unashindwa kesho kutakuwa namna gani. Huyu mwenye amefufuka anajua mambo yatakuwa namna gani. Huenda ikawa unashindwa fees itakuwa kutoka wapi. Huenda ikawa unajiuliza, masomo haya ama nasoma nitapata kazi. Unaona tunakupungukiwa na imani, lakini kufufuka kwa Yesu Kristo inaongeza moto. Ikiwa uko na jambo kama hilo ama lingine, usimame tukaweze kuomba pamoja. Wakati wako wa kujiuliza na kusema, je, imani yangu inasimama ama nilikuwa nimefika mahali nimepungukiwa na imani? Naona kama mambo yamekuwa mazito. Huenda ikawa umekuwa ukiombea wazazi, lakini unaona haitatoboa. Imefika mahali umeachana na hiyo. Huenda ikawa umekuwa ukija mbele za Bwana kwa sababu ya watoto wako ama kwa sababu ya kazi yako, lakini unaona huenda ikawa haitawezekana. Kuna hizo doubt, kama vile wafuasi wa Yesu Kristo walikuwa na hizo doubt. Kuna Mungu ambaye siku ya leo anasema hivi, remember his word. Remember yale Yesu Kristo alisema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kusimama kwa hawa watu sio kwa jambo lingine, bali ni kukiri ya kwamba kuna yale unaona maishani mwao, mahali Bwana hawakuwa wanakumbuka yale umesema, na ilikuwa tu ni kuwaza. Kama vile wale wanawake walikuwa naenda kaburini, lakini wakakutana na wewe ukiwa umefufuka. Kama vile wanafunzi imani yao ilikuwa imeenda, lakini Bwana baada ya kufufuka macho yao yakafunguka. Baba, uishie milele. Watumishi wako wamesimama, ishara ya kwamba wanaamini ya kwamba umeona na unaenda kuwatendea yale yote wanakuonyesha. Bwana, just mention yale unataka mahali pale unaona wewe unasema Mungu ni hapa, Mungu ni hapa. Unamuonyesha hata wewe you are concerned about that particular issue. Bwana, tunakuomba ukaende na utende, ili Bwana watumishi wako hawa wakumbuke Easter hii ya mwaka huu wa 2025 kama ni Easter ilikuja maishani mwao ikiwa na tofauti. Bwana, utawapea ushuhuda na wengi watajua ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu, na hakika kukumbuka yale yote ulisema itakuwa na umuhimu kwa kila Mkristo, na sisi tutaendelea kulisifu jina lako. Watembelee na watendee Bwana, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi tumshukuru Mungu kwa neno ambalo tumeletewa na mchungaji wetu Reverend Gambo. Tunapojiandaa kwa kutoa sadaka na kujiandaa kwa ushirika, tukoroga matoine gaia hanane kwenda kuturadi maigode. Tusimame tunapojiandaa kwa matoleo yetu. Tunajiandaa kwa ushirika.
umetuwezesha kuja hekaluni mwako tukiwa na vipawa hivi vya sadaka. Baba, tunakuomba vipokee, vibariki na bariki kazi zitakayoenda kufanya, unapoendelea kubariki kazi ya mikono yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tuketi mbele. Iwe ya jamani na matindero kuna dua yake na mwenda wakira na diki mwenda ugine mdomi na mukuru madani magai. Mudia jira shaka ruwata hino kule myoke teka yuke da karamu ya kumuhoreria na mugurire ngai mwene hinya wothe meja manu mothe mwenyihitie mutu wetie na uhoreri ngai mwene hinya wothe itha wa mwathani witu Yesu Kristo mundu wa indo ciothe ciria wa andu othe natukumbura na tukareberia maito maingi mwene tutembe wana muno mahinda maingi ria tugwiciria na tukwaria na tugwika maundu maito tugeragara marakara maku ni undu wamo na tugatuma ngai tuigire uru na tukwerana ma tugurwa mahaitia maya maito twamarika tukwakiha muligo wa mundu ikiriko ndo akulitoha tuigweretha ithe witu ni tha muno tukire maundu macio mothe mathirite ni undu wa mwathani witu Yesu Kristo morogwo na tio tumate gwata hindi ino tugutungatagire na tugukenagie na mithire ingi mieru kumio ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe ri witu wa iguru nawe uri ndwatha ciake nyingi ati andu aria othe mariaraga mehia mao na ma na aria merekera kuro mumihokete na munimokero mehia mao riu Ngai ucio arotuiguira tha arotumiriria na atwererie mehia maitu mothe arotumiriria na arotuhe hinya wa maundu mothe mega na arotukinyia muini uria utagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Ikire ciugo cia kuhorerania iria mwonokia witu Kristo erite aria othe mekwerekera kuri we na manatitheru ukai kuri ni inyuothe anogu na inyue mutitikite merigo minene na ni kumuhurokia tondu Ngai ni gwendikirie gia guku thi akiruta muro wake wa mumwe Yesu Kristo nigetha mundu wothe mwokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. Ninge tathike ciugo cia Paul ari mundu kuthi oigire uhoro ni gwa kwihokeka na guo ni gwa agirie gwitikirwo ni andu othe ati Yesu Kristo okire thi ino ahonokie ehia. Ninge tathike ciugo cia Johana uria wari mundu muthiru oigire ninge mundu ehia twina mutuciriri hari ithe witu na niwe Yesu Kristo uria muthingu. Roria iguru cia mina iguru nitugathe ikai mwathani witu etithero mwathani ithe witu uri muthiru mwene hinya wothe ningi wewe Ngai wa tene tene ni kwagirie muno na ni wega na ningi ni wira witu kuna ati tukugathe hindi ciothe na kuruguo tukiugaga ni undu ucio ithu hamwe na araika aria nene na iguru giothe kia iguru tukugoca tukumirĩtĩra kwĩrama twĩgocaga hingo ciothe tukiugaga mutheru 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 mwathani Ngai mũnene wa Isa igũrũ na thĩ nĩkwĩrutĩra waku ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno. Tutingieta ukire mithini yaku ya mwathani unitha tukioka maundu maitu magĩrĩire no makire tukatha ciaku nyitangĩgereka yaku no endere mwathani witu we tugakorwo kuiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio etikĩra tũmoya mwathani wega tũrĩ mũndũ wa Mũrungu Yesu Kristo na tunyue thakame yake tũkĩagĩrĩra nigetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia ĩtejoge mwĩrĩ wake kimana maitũmami thakame yake na bata mũno Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe nĩ mũrũ waku wamwĩtagwo Yesu Kristo nĩ ũndũ wega waku na tha ciaku akũrĩ mũtĩ igũrũ nigetha atuĩke mũtũkũri nake indo akĩruta rĩmwe nake mwene akĩruta rĩmwe akĩruta igongona rĩrĩ thingu na agĩrũkona rĩrĩ iganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ kĩambata nginya ndagacoka rĩngĩ. Ithe witũ irwo nĩ tha tũtha mũno twĩnyitio tũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkĩte ciothe wombire nacio nĩ mũgate na ndivai o ta ũrĩa mũrũ mũhonokia witũ Yesu Kristo atwire ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana ũkũnyũ gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũke mwĩrĩ wake mũrathime mũno onayo thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate
aliyekugatha Ngai akiwenyuranga akiunengera arutwo ake akimera kai muri urugo muri kwa tondu wanyu ikagayo hingo ciothe riria mururiaga nigetha mundirikanage o taugo mariko cawina kwa gikombe alikugatha Ngai akimanengera akimera nyuora na nyothe giki nitondu ni thakame yakwa ya kirikano kieru ira itu ni tondu wanyu ni kindu wa andu aingi ndu akuru kwa mehia ikagayo hingo ciothe riria muri binyuaga nigetha mundirikanage. Mwili wa Mwathani witũ Yesu Kristo na waku na wĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira ka ũrĩa gakanega gũkũririkanagia atĩ Kristo nĩ akuire nĩ waku na ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia na ĩkĩmũgathaga. Thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo ĩtũ nĩ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩyo ya gũkũririkanagia atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitire ũndũ waku ũgĩage na ngatho. Yeah.
Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga tene tene tũkũgatha mũno nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twarĩkia kũiyũkia na maũndũ marĩa maitho mamũre irio iria cia roho nĩcio cia mwĩrĩ na thakame nĩ bata mũno mũhonokia witũ Jesũ Kristo na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku wenda kũrĩ ithuĩ na atĩ tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũrĩ na mũrĩra wa ithe wa mũrũguo naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ othe arĩa magwĩtĩkĩtie ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio tũrĩagaia ũthamaki waku ũtagathira nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩ ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende ningĩ twauga twĩnyĩtie ire witũ wa igũrũ ũtũteithie na wĩra waku ũtũra kwagĩrĩire rĩrĩa tũikare oro ũmwe na gwatũra na nyamũne ona twĩkage mera marĩa mothe mega twĩkage njĩra-inĩ itũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwana witũ ũrĩa hamwe na Roho Mũtheru arĩtiagwo na akagoca guothe tete ona masala So things have been learning very, very, very fast. Urosho kila mwani kumira telemande urosho niguo twina service ya correction ya canons, lay canons ile gakoro kore St. James Cathedral na itoa atwara mase umwebito ndataga urosho ndi wange dogo na cathedral wala matenda ule
tũcokerie ngatho hamwe na Honorable Mase nĩ ũndũ gĩtĩo kĩu ti gĩake nĩ gĩa kanga wa Moses Lemuru. Koguo maũndũ macio manyite ona kwaya nĩ gathiĩ itũ ya gĩthũngũ na ngwĩciria arĩa magĩtũkirio twahota kũrema mũndũ wa gũthiĩ guothe no arĩa magakererwo nĩ gũthiĩ cemania kuma mathaa ma thenya na nuthu thaa mũthenya wa rũciũ. Maũndũ macio nĩmo tuma namo marĩa matũkoniĩ haha hena gũcokia ngatho ithuĩ bamĩrĩ ya Mr. and Mrs. Gachoka nĩtũhote tondũ wendo wanyu nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na moritũ ma kwerwo nĩ baba witũ, mũratũnyitĩrĩra na wendo mũingĩ mũno. Ngai wa